watu wa Mwea wako hapa. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri ya kũngania mawoni ma mũingĩ harĩ tabarĩra iria marenda ciĩkĩrĩrwo makĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria a kaunti na matongoretio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩthĩnji Gĩcimũ mendekithĩtie kũrĩkĩrĩrio gwa tabarĩra iria ikwamĩte ona thengia gũkorwo ciambĩrĩirio kumana na wagi wa kĩgĩna. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ augĩte atĩ imwe cia tabarĩra cia waki wa mabarabara gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ciakwamire o mwaka mũhetũku na mũingĩ nĩguo ũtigĩtwo ũgĩtangĩka, oho akĩendekithia kĩgĩna makĩria kĩgathĩkwo ũrĩmi-inĩ. Pesa ya kutosha katika subsidy program ya waendelee kupatia watu fertilizer ya kulima under the Ministry of Agriculture. Mweke pesa ya kutosha, na tunaona ile fertilizer ambayo ilipeanwa, Mungu naye akatubariki na mvua, andũ itũ na kĩmera gĩkĩ. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria mendekithĩtie kuongererwo gwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra na kĩheanwo kũringana na ũingĩ wa andũ nĩguo mahote kũrũmbũiya arĩa othe marabatara ũteithio wa mbeca cia basarĩ. Tumesema hakuna watumbo na gutire wana na wake. Tutabadilisha sheria, tutarecommend basarĩ iwekwe kando na kuwe na uniformity in terms of giving bursaries to our students. Mtoto akipatiwa 10,000 wa Kirinyaga girls, hata wa Wafafi apatiwe 10,000 shillings. Ndio hiyo. Mtoto akipatiwa 100,000 wa Wafafi constituency analipiwa university, hata wa hapa Kirinyaga Central apatiwe 100,000 kwa sababu pia sisi ndio tunalipa ile kodi zaidi kuliko wale wengine. Kamĩtĩ ĩno ĩranĩire atĩ nĩ gũtigĩrĩra mendekithia maya nĩ marũmbũiyo nĩguo mũingĩ wa Kirinyaga ũteithĩke. Hatuwezi endelea kuomba tena. Because tukiendelea kuomba pesa kutoka nchi za nje, it means tutakuwa auction. Tutaanza kuwa auction. So vile tunasema najua itakuwa ngumu kiasi, lakini tuvumilie ndio rais aweke serikali sawa sawa. Serikali ilijaribu kuongeza walimu lakini hawakutosha. Kwa hivyo katika hii budget ningesihi muangalie na iongezwe kiasi ili walimu waongezwe, kwa sababu mimi ni mwanakamati wa shule na ile shule mimi nimesimamia tuko na mwalimu mmoja peke yake. So it is important that we request that budget is also enhanced to allow teacher employment and the posting be done very well so that it is balanced to assist all institutions in the country. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.